Gutire kinyuthi we jagana nikio ngoda twaraniria hamwe na agronomist wa mugunda uyu nigetha hote gutwira maingi maria makorwo makiruta guku thiini wa Mandarina farm. Na hihi wa mbere amborie kihanya ni wira mwega urutite. Wira uria waruta ni wira mwega. Reke njuge haha turugamite ri ino ni broko ya Courgette. Na Mandarina farm ri turarima kindu tweka mixed farming. Kindu tweta diversification. Yes. You are spreading your risk. Riu ni undu wa go spread risk ri tambo twire witagwo atia tutiga spread risk haha na mundu utari na ritwa amaritwa njitagwo Isaac Jehia. Yes. No kumutandao-ini manjita Mwangi the farmer. Mwangi the farmer hari undu umwe wa bata muno ngwenda wambe ututaririe spreading the risk uguo ni kuga atia. Spreading the risk ni riri haria wina enterprise nyingi thiini wa mugunda tondu ringi ba ni yukaga urahandite waru igacina ciothe ugacoka zero. Na riu hindi iyo wina enterprise nyingi mwena umwe ni uguaga ugatigwo kinyitirwo ni mwena uriku mwena uyu ungi otoria wona mugunda uyu witu twina enterprise makiria 5 riu ni tugeretie go spread risk na ni hotete kunyihia ginya cost itu ya production niguo undu umwe uria twikaga kimiti wa murimi ri no ginya ukorwo kirora atiriri mumera uyu ri no itikirike ni climate ya kundu kou. Is it a high value crop? Tondu no uke kurima nyanya kinangofu icinwo ni mbaa koguo he mimera iria ikoragwo in a different region. Kindu kiu kingi ni ubataire kumenya mumera uria ndirahanda ri ni urauhe land preparation njega. Either no uthie zero tillage, minimum tillage, kana ni ugwika double digging. To no ginya tiri uyu ukorwo utukanite na mumera no ginya ukorwo ina indo cia kuria. Kwina microorganism cie tiri-ini na icio ciaga you are doing nothing. Riu undu ucio ungi niguo uingihia magetha maku gwi kindu twikaga good agricultural practices. No ginya maintain tariu ukirwa mimera yakwa ni healthy muno ni njikaga kindu gitagwo scouting. This is a daily task. O muthenya no ginya ngere enterprise yothe mugunda uyu tondu thina uria uratigite kuoira tiguo uratigite ira. Riu guku twina indo fragile muno. Tariu tugaga kiro gia snow peas ni kio bia, kiro gia strawberry ni kio besha. Koguo drip cingiingira hwae utuku ni ndate besha. Mwangi we wi mutaramu na ni njui wi wa bata muno thiini wa mugunda uyu na thiini wa bururi witu Kenya. Ta tutaririe bata wa ataramu ri ukoragwo wiki. Gitumi kinene gia gukorwo na agronomist mugunda-ini waku ni tondu ureka agri business, kilimo biashara. Na mundu ucio ni egukaga guteithiriria kuma haria mumera utahandite ginya magetha-ini na ringi ni tukinyaga handu ugacaria ginya thoko extra because ni ura create network. Waru nayo ithakarite na ndiora ginya mahua ikirite gwikira. Ta tutaririe hihi gitumi kia waru guthakaro tondu ni njui mwirori ni ayorio toguo ndiroria niki. Waru ino tuhandite ni mbegu ino njeru iretwo spashangi na mbegu ino ri hena research ndirenda gwika. Twina management ya Mandarina farm turenda kuhuthira the lake suit ya Recoborosat niyo tuhandite nayo. Tuhandire na lake suit ya Recoborosat na fertilizer ya high growth fertilizer organic, purely organic. Then ni turahuthira kindu kiao gitagwo organic copper. Tutire dawa ya mundu turahuthira waru-ini iyo. We are doing it purely organic. Utaro waku kwa mbeu njithi iria iraturorera muthenya wa umuthi ta tutaririe ungikorwo wi uriku. Reke njire mbeu njithi ona ndi muyuthi mbeca cie tiri-ini itikirai gwikira moko thi na uria urekira moko tiri-ini ri noguo urona mbeca. Twike kindu tureta climate smart agriculture. Ayuthi ni tuguteithika. Kwina andu aingi muno marenda gutu finance no ni ithui turegete wira. Mawira mekuo ni ithui turarega kumaruta na mawira me migunda. Ni wega muno makiria na ni njui ni tugukorwo tugicokerio kiuria kiu gainda gatari kuraihu na tuhote kumenya hihi thirikari ni ati hotete gukorwo giteithiriria youth muno makiria mweno wa county ino ya kundu gugwitwo Nyandarua nigetha tuhote gutaukwo wega na ningi ni ati tungihota gukorwo tukinyitirira mbeu njithi itikire kuingira thiini wa urimi na tondu ni ndiakiona muheci emwe no ri ungi ni ucio mweshimiwa ni Karo nigetha atwiri atiriri ni wira uriku akoretwo akiruta wa gutigirira mbeu njithi ni aingira urimi-ini. Reke tukinyukie ho tuone uria gwikarite. Oka tuthi oka. Karo.
Undu gwitwo Mwangi ni atutariria maingi megie mandarina na undu una twira wina njungi nginya ndiahitukira haria almost ndatia hani theco atiriri mugunda uyu niki mwatukania indo icio ciothe uguo. Ngwiciria toguo ataririo ni mutaalamu witu ria ukoragwo guku ni kugeria ku minimize risk. Tondu mwena umwe ungihaguka uyu ungi at least ni ukota gwika atia, ni ukota gukiukira niguo. Atiriri county government na urimi hihi ni urona ta makinyukitie na uria kwagirire na national government ni ireka makinya maria magirire ni uhoro wigi urimi. Ni uri ngiuga thirikari ino itu ri ni iragacirithia urimi muno. Ungeje kurora kinya kuma kuria kuri atongoria aria mari kuri national government ungithikire kinya manifesto iria ari ku ya Kenya Kwanza ri no igwa makigacirithia uhoro wa urimi muno. Na tariu muthenya ungi reke njuge ona ta governor witu Kiarie Badirisha onake ni aragacirithia na kiria resources ciothe cierekeirie muno kiria mwena wingie ngirigaca. Tondu ngikora guku Nyandarua ri it's a food basket na nikuo irio iria nyingi ciekaga atia ciumaga. Demu ino ni anyu ya kurima kana hihi ni ya community kana demu ino iteithagia? Okay, gitumi kiria giatumire tuke na demu iyo ni kugeria uria tungihota gwika water harvesting. Tondu guku ni kumaga muno ni tukenda gutake advantage ya hindi no kwina mbura ino nene. So tuyuka tukienja demu iyo nigetha hindi kuri korwo gutai na mai ri mai macio no muturi huthira gwika atia kurima. It's not ati no ithu tukarima kinya community ri hau ki ni guteithika. Koguo na no ngerie kinya kuria kinya andu aya matake advantage ya mai maya maroura. Mundu ni athondeke onoko ni gatangi harvest mai maya tutia kurekereria mai maya no gwika atia no guthie marathi niguo. Thengio muno na nguhoka ni gutuhe namba cia mugunda uyu nigetha mundu ungihota kwaraniria kana mundu ungienda guthoma uhoro wa ona guguka gwetha bataraitha iyo ri ni ekũhota kwaraniria nayo. Tuhe namba ya thimu. Ngwiciria mundu ungienda guka guku gwitu mugunda twi guku Ol Jororok utanakinya Ol Jororok town umanite na mwena wa Ol Kalao urie Katumbiro Mandarina farm no ngienda kuhura thimu ringi kuri undu urenda kumenya no warie na 0724 203 318 0724 203 318. Iyo ni uhoro wa management ya mugunda na kana ona kiuria kingi kiria ungikorwo kienda kuria. Thank you muno. Asante sana. Na ugeithie bwana ndungu muno. Ndimuonia guku akihiuka hiuka guo. Na ijo ni mwamuona TV ni akihiuka. Mugeithie muno. Yes, muthe ni orire kamera. Eni. Ngekorekererie. Agio twende kumathomithia. Asante maingi ni maria twarikia guthoma kuma guku Mandarina farm maundu mangi na mega ma kugegania aria mareciragia ati ndungihota kurima na njira ya kimerera no thondeke mbia riu no ahota kumenya it is very possible. Nie ndikwota kuongerera undu ngigua Ngai wa mwakurathime o nginyagia kiumia gigoka njitagwo Kimiti wa Gitau kumania na guku mwena wa Njororoko tuganire hamwe twaririe muheci we riu nie ndani zauna ndimere tuthie break nawe unjigire haria tu haya ruka Kadwali na nuse akarime. That's here I come. Igekeria hau na nie ndatho.